wanabiashara kuweza kutega muthia wa kiwa thoko ya Githurai ni ugakorwo kiambiriria muthe wa mwambiririo kiumia giukite thutha wa kiraniro kihinda iraya. Mwandiki mukaru thiini wa ruhonge rwa waki no kuria wa matauni Charles Higa augite thoko ino iria kagwotuko na muthenya ni gutigirira ujoria ni mambia kwenderia kuona ihenya utauria kwahoteka. President mwenyewe alitafuta pesa ya hii soko na pesa ya Gikomba na pesa ya Ngong Road Traders pale na Kamukunji, na hiyo pesa ilipatikana last year, na hizo soko zingine zote zikaanza. Tujiulize jameni, kwa nini hii haikuanza that time? Sio makosa ya president. Thoko ino ikoretwo igituthura wari mwari gatagati ka onjoria makiuga waki wayo ni wikururetie na njira nene na ingio makoretwo makienderia mikira-ini ya barabara na kumaiga hatikaini ya gutinda makinyithanirwo nao ni maofitha kanjo. The first people to come back here ni wale ambao walitoka first, na hii itakuwa na face nyingine ili to make sure that everybody is accommodated, si ndio? Kwa hivyo this is not the end of it. Tutakuja tufanye phase 2 ya Githurai. Ideni riu higaniraniire ati waki uyu githiaga na mbere no megukorwo makimurika ndeto igi mitaro ya gute mai magiko niguo kugacirithia ikiro cio theru mwena uyu. Tafarira ya waki wa thoko ino ikoretwo ikihuthika ni ateti kuhura kambeni ciao no atongoria kuma kaunti ya Kiambu remo maigongona-ini riri ni mehitire kung'ethanira na atongoria aria megukorwo makigeria kuingiria uteti tafarira-ini ino. Na ti watho turekira ni kuga turoiga na ithuĩ ni twambĩrĩirie kwĩharĩria. Turenda irio iria igukurio na kuria Gatuanyaga na Ngũriva na Ndeia na kuria Nashu ona gũkũ Gĩthũngũri na Kiambu, irio iria ciothe igukurio nginya mboga nginya indo ciothe irekoragwo igiuka thoko ĩno. Ngĩribotera Kameme TV iretora kwa Nĩ Nũngari wa Kamau.